agitagwo maciaria wa kinuthia kuria mitavaini jitagwo Bromash tukoragira wira mwega muno muno tukoyagira video thaka muno tukagwikira live streaming ni tukona PA system togwo ika ni tukona screen kwada tukwikira atia twarerie aba yakwa ya thimu ni 0724935707 ndihoragia thimu yakwa gutiri hindi ito yaga thimu andu a diaspora ni tui mubataraga uhura thimu utuku mathaa ma Kenya hura ni nguya no ona ingiaga kuoya korwo hitetwo ni gatoro ndumiraga voice record kuria kwa WhatsApp na ndokira no ngukwariria